ngahĩha iria cieyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nyinyi cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olokarau na itoi ikĩonekana ikĩgiana na mũingĩ na amwe kuonekana makĩhũthĩra ngari cia goro na mĩcinga na ndogo ya gũitithia maithori. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjikũ nĩ ũmwe wa arĩa marerĩkana monekanire mbica-inĩ imwe arĩ gatagatĩ ka ngahĩha ici. Rĩu ikundi cia atongoria a andũ anini na arĩa akũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ makĩenda mũmbunge ũyũ kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ borithi. Maũndũ-inĩ mothe nĩ tuonete kwĩna mũkũĩrwo ũmwe ũrĩa wonekanĩte agĩka gĩko kĩu na nĩwe Wanjikũ. Tũramũhoya ona atige gwĩka ũthuthuria. Mũndũ ta Wanjikũ gũkorwo nĩguo ohetwo. Wanjikũ na gakundi kau enako matigũka gũkũ Kiambaa ĩno. Ikundi ici cieyumĩrĩtie na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũmbunge ũyũ Kiambaa na kwendekithia mũnene wa borithi hamwe na mũgacerũ mũnene gwĩta mũmbunge ũyũ atarĩrie ũrĩa oĩ na kĩrĩa gĩatũmire akorwo ho hĩndĩ ya ngahĩha ici. Nĩagĩrĩirwo nĩ kũhũngwo mahũri nĩ thirikari tondũ nĩ ũmwe wa arĩa macokerire ngũĩ kũrĩa na magĩthiĩ na njaka cia maitho matune kũhũra andũ. Ithuĩ twĩna evidence na twĩna mũndũ ũrĩa wĩkĩte maũndũ mau na nĩ twĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia nguci othe nĩ mũmbunge witũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge ũyũ agĩtetera na gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire ekore gatagatĩ ka ngahĩha ici na agĩtarĩria we arĩ kuo kĩwĩra. I think I'm a bit smarter than that. Nĩngĩarutĩte either number plate, nĩngĩohete ngari yakwa sorotape tarĩ yake, kana nĩngĩacenjetie even the number ĩtige kũni-implicate myself. Na number 2 ona ndingĩumire ngari. CS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja makoretwo makĩũria arĩa marĩ na ũhoro makĩria ũngĩhotithia kũhiũhahiũhia ũthuthuria wa ũhũthĩri wa mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia Kenya na kũhũthĩrwo nĩ ateti meyumĩrie. Gotiri kiuga ati borithi matigacoke kwĩhumbĩra. What are you doing about that? How can a member of parliament, a sitting member of parliament, openly go out to the people and order shoot to kill order? So they know better because I mean they're in a better position than I am. Me, I'm a layman. Todo niye wera wakwa ware gũthiĩ gũteithia campaign in terms of keeping the security na to make sure that all people live in peace and harmony. Should wera wa borithi. So the police needs to investigate and find out who are these people. Mahoraga tear gas kana nĩo matũmanĩte nĩ IG watũmanĩte, I don't know. Rĩu marenda Wanjikũ gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩmũtacũkĩrie ikinya angĩkorwo nĩ ekuonekana na mahĩtia kũringana na watho wa ithurano. Mũmbunge witũ nĩwe wĩkĩte gross misconduct. Agĩrĩirwo gũkorwo akarũgama rĩngĩ akoe mũbano mwega akorwo wa kuonithia andũ othe atĩ Kenya rĩu ĩna ũtongoria wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.